me Banana Republic na makinya hau na gire wiki era na tumune eta ora ugu kali ukija para to tu muhema usiogero lehe mwezi mwaragweta thirikari ndĩngĩeherio he biacara njĩkĩre thirikari kamoke reke kamera ndĩrathiĩ na njĩra ĩtaigĩ ĩtaigĩ na thĩna hani toro dictate about Korea tena kuna thirikari makane pole ya kiurie ko tauti eboro na guko gutiri mya what other Asia ado ni no agoko ni mali na bi no gya ni mo kan then ate adu bak gedo
rajira ukahana galeri wako taito da fatamu atende ko rajira kuti dirikani no de ni dia igoti da tuwe podari yo ne diri atwe tuo dirikani ugo mageri gwikara na mari ho da dodo no muno ni ako ha kore ho na igoti ni rat atwikaga igoti of court mwingi ha igoti okay so te dirían que damos Kaya nga wese kanebia dare kwa no procession ayati de ataru itialia yo basho guti ugo ina ha de kuhulira ya bere yale yakuga kuma bikoni yaku kakiuria kinya wakiri dere haha ya fara wamegode mukali nuko mudu adha
wagire ko na gwe kana ihe ni riri shi kudu weta wo approve o toro na ko gera ku maudu mara private me hoge odri shago ki proka checked shago private nacio tinha mod ya be Edward to hale kwa DCI ko hakioneka ubo makoro kinya kushuke no bodio na makoro momenta ja ko bodio ne jaga tondo na todo furio no wado dergete iro kuko no wega gidoni Pesho kya marihi mavati ya age tukoya oda negetha ego soka kona katado maro no no ne ko ti the six ne mwachimwa ana setori kana
makirute wira tukoro to tibaito ke une watho ya aho kogo notice go to ya o no ni akori ari no eto desaga order ure wagirwo rega toko kano oho no mato no wagirwo no posso ter algo para poi Karen udikane mukara tito bona nereo ito dikoturadi o ya naturmerera watu integrity ya ino no beta ko do away with ro ige mo hesimu wa kedio ne wakini to mheshimiwa Berena na ka he to og roho geruta kuruga o wingi roho geru ohoro wigi
commission gari mwe odo botini makohe gukohe andu acio gukinya kira kuya ikinya gakorora cohesion ya mario aya agitinda maki ona korona ukapio nione wako henja wa ikara takutare wa moyo tana utahota kuhoria kazi nere kazi yende ona polidira wa kwira au teoria no é muito de morir no irahuthira na opposition to cia gikuo de pro meario tuke he honge kinyarire ni undu wa uhoro ucio na ofisi ya weka ndoke no mwaka uria tuka kandi todo na mwena ya tu ithuothe
Togo grupi na katiba yake karatu kuratuika na na gutire kauti oyo no nana koguo korida nse yo kana no na thina kero ile madera o kapira our founding fathers president ndathia gwake ke twagĩire tu njia gwako na ira na o akiru kiwe kega mundu ekite na tuthi katu muno tuthi na mbere wetu Meme TV. So brings you 20 news where you're non-stop. Follow the buzz. The app deliver. Get comprehensive. Optimize for your life.
Koi hoa murio. Meme Kego Gato bakas bio na ura ni atende to shura mwadhiki maradhi malito kona na tora na bra ko nyamuka dino afisha ku gado mono ni no vi to gidina daga area nyu mutiramu hegiti na kihota ani uhi kumadara wa ugiritie no wega tiga hi no hau nake tuamine ne muno dua manya ro anyina nako aliko tagi best ona igir fakina na utonya nyina tu ile tu tigiru a dia oke juro ya mombada idoji oweka etiga no nema ku kire
no box wapi washuke na no kuna bagaronye era gere amale ya tagari to no akahare president wagire kwa kama si wagire tamuko ne bashi kule ma estimation ona pata muri ile iko norto na kuna nyumba France aweka tomu godero odo mo ko to na gende na daga to kia yake me todo por ako na nyumba hizi keri no ya ni ciagirwo gukorwo tineko ega na kutire kihoto tamu tondũ gũtirĩ mwena itangĩrũgama mũtwarĩre ũhoro
mundu wothe hathara ifeno ya thiri itanira rawe na gwika maundu maria mothe aheana ati njira mau kaja tungiakwe pesa ena hinya wa ubakwima kagira kuhaya gakuya no yo kwenda consider o to care ithuothe twiruguru na gatiba ya nyondo ake inajuga kodwe ke kana ko kudina ndira ko buremire option error kana kone ABC eko rehetwo wira wa judgment bodi rehetwo guthuthuria no ikinye handu ehutukie we nduiganire kurugama giti tondu wa mitugo yaku na no koguo tureke honge cirute wira wacio na nigetha itukinyanirie haria hagereire iyo ni undu wa chapter 6 kana niguo hihi muheshimiwa no korwo no kuhia ndo ame opposition ni mararia muno moko matiri na agenda makaga agenda rigu muthogore buri teka matira no gucunga macunga micemani na matiri na agenda oro yothe maina ndikwenda kuga tondu wa mbere reke njuge ati ndikwenda gutuika mwana wa kuhuria mahumuhio tondu urauga ati andu matiri na agenda ri ni agenda ciothe ngikirikitie inegana rigakorwo rithirite bururi na taru njuga korwo maundu mothe ni marekeka wega ri na ona to mwaka makorwo marekeka igana kwa igana ona 50% maundu makorwo ni marathi uria magirire inegana de green ni muno na ngora taru reke ngure maina maundu maria muno makoretwo magithinia wa njukuri ona taru njuge ruhonge taru turaiga rutagwo rwa housing ni ruhonge rwa promise to na president agakorwo eranire kiraniro kinene muno ati andu aria makaga matirisha aria mendagia tuskoji aria mereka mirango all these things ndo cio njua kari ete wira ugakorwo wi munene muno na andu aria magitagwo suppliers
no taru thino na munene taru gwacokire guyuka mega suppliers agoro ne Shuma factory igakerekio haria project irathi na mbere agoro ne thimiti ndungigururwo mundu na handu yake hakuhi thimiti uruma ukuma factory yako ne baburi kana kuria kungi kana defiki ukihitwo hau koguo giatiriri ona munene mabũrũri akenda twitikie ati majuma maya ni mathondekete mawira maingi mawira macio ndamona ndigwite kindu ginagitwo feeling ya mawira na njuge bũrũri hari ukinyite umuthi thina uria munene muno ni andu gwetha kia kuria tondu korwo bũrũri ni twambite gwiciria anduri thirikari ni tumite mathondeke kindu mihuko unginjira maina no kwira ati thirikari ni kunine andu no tiko mathondekera kindu mekire mihuko tondu rungikorwo wina thirikari iretwo county government ndikari hawaji kurikia ku supply arikia ku project ndikari ho ino no ne thirikari nene nayo ndikari hawaji ku na supply ndikari hawaji ku arikia project mathire no kuonganira utukona muthenya both in the county government and in the national government mathina macio ngoro tutikorari wajiku tukukorwo tumuhinyite biu tondu muthi reke ngure maina thina uria munene ona taru ni njigua uhutitie muno makiria maina ni kwa kuiguira andu itutha tondu ngienda gukorwo ati turariha mathire ma China turariha mathire maria mangi tukombete na tukageria kuga ati mathire macio tutikureka ona hanini matuike ati magukorwo ati ni magukiria mahinda no yakuririkana nawe ndukorage andu aku economically ona andu aku cio metagwo domestic ona oreke maflourish no wake manyitira migwate mbeca ciao umanyi account ciaku manyitire migwate mbeca ciao andu acio ni makombire mathire bengi magetha marute mawira maya bengi nacio nicio cimahurire nyondo tukona muthenya andu amekurira wa goro ti thirikari ino gukira thirikari kiriro kiria kinene muno makiria ni tondu gutiri na kindu gitagwo ciringi in circulation turu korwo ni turamawira taru ungithiri taru uthie koinange ukora nduka no kuhinga irahinga igekirwo kufuri completely thire mino ni kuriha ona tukiyo uchumi ni unathi na mbere tondu president arugama ha agarega ku defend yako guys uchumi unaendelea sawa uchumi tumeimarisha ukahe andu confidence no feeling ya uchumi ucio tutirawaigwa mihuko na andu matirao feel koguo igatiriri maundu maria magire gwikwo mamikakati ya gutuma andu mafiru kwina kindu kira kwina undu rathi na mbere kana thirikari ireka mbere nene ni twambite uri andu mathiri mao acio metagwo service provider iria mbeca mathukumite county-ini ona thirikari ikire bidii korwo turora thirikari igika budget o mwaka ya reduce every quarter tugete mwaka mugima ngoro twina mathiri taru thirikari nene na makiria irorete 700 billion 700 billion icio ticiringi igiri maina unyitete mbeca cia andu a Kenya migwate na andu acio reke ngwire aingi ni aria mathiite magatwara koratero cio bengi koratero cio muthi karingo nyundo na mareto auctioneer tondu matieterera thirikari na mwaka no wathira nongi na ndu matirakirihwo oro cio korwo thirikari no igure andu a Kenya tha na nigetha Kenya ona ukiuga ati uchumi ni urakura ona magitikania na ni urakura no uragikura ati nguru matingirihwo ona kanya matwara masapura matigatingirihwo tungione turakura uchumi uriku ugo njuge muno thirikari Uhuru mundu tagwo William korwo ndiraigwa biu kiaria ukiga andu aria biu manyitetwo migwate magekirwo thiini wa pending bill andu acio mambe meciria uria mekurihwo mbeca ciao na ucoke wathe ma county government mothe guikuruka thi ona metekere kunyihia pending bill ciao metekere kuri handu nigetha bũrũri wa Kenya tukiuga ni urakora no ndungikora utegukora mihuko maina nocio niguo thina uria munene twinaguo wakiri mheshimiwa aroiga thirikari iria ekure koretwo igiciria Wanjiko for example ogwa hena ohoroigie pending bills urona tariki thina munene akoretwo ari ni mbeca tutari ni gutuika ni turahinyiririo muno ni mabũrũri maria matuko kana ni ta andu ta IMF na World Bank kana mabũrũri maria matuhete ngombo tukona twambe turikanie nao kana githaka gukire koretwo kirigicirie pending bills ona tariki maina haria twagirwo gwitikira ni ati Kenya ndire ika thiini wa thi Kenya rigicirio ni mabũrũri maingi thiini wa thi kwina mabũrũri maingi muno na thiini wa thi kwina kindu gitagwo world recession economic wise mabũrũri maingi ni makoretwo maguthitwo ni economy muno urore Ngeretha urore Germany urore Europe urore uria marakaya urore nginya America urore nginya Asian
tondu kwina mathina maingi muno matumite thi ikorwo na thina muingi muno wa economy na gwakorwo na bara nyingi ituthukite ni tuonire bara ya Ukraine yarwo Ukraine ihutagia nginya Kenya turi o guku tondu kwi indo ta ngano na kĩ na indo ingĩ tũciumaga na kũu igakorwo ciĩkuo rĩrĩa waigua kwĩna bara ya Israeli makĩrwo ningĩ na harĩa na no ihutagia tondu tũtirĩ aika thĩinĩ wa thĩ waigua kwĩna bara ĩrokire ya Iran ĩrahutia nginya gũkũ na Kenya nĩtũgeretie mũno tondu Kenya economy itu ni stable ni rugamite wega ati ndigwite ungirora economy itu urigithanie na mabũrũri ma maturigicĩirie twi mbere muno ithui ni haria ringi utaraigua ciringi muhuko no thirikari ni ikite mikakati ya kurangira ati Kenya ndiragwa kuguo ni kwagire stability ya ciringi itu haria irugameire gwako ningi ona korwo ni tunyihirwo ni indo na ndiragweta turahutio ni mabũrũri ma methi mathina maya twina mo maingi maimanite na maundu macio na thirikari ni ndarikana president akena directive mbeca irekererio cia kuriha contractors na ndama supply te thirikari nene noguo ni gwekikire no gwakinya ni county government president thathia gwatha gavana atiri hang'ania gavana kuringana na twekire maundu metige devolution ni maheirwo hinya wa kwetia mbeca kuma kure iriga yagwo ni bunge iyo gakwe gavana mheshimiwa watuika gavana president ndaoka gukwira andu ario kuriha kana utekuriha tondu nwe wina kigina kiu kigina gya gukiria mbeca iria ciagwo thoko-ini kana iria iroyo matuka-ini kana iria iroyo gukuma nyumba-ini ma miako maria marakwo ni county government mbeca icio president ndakontururaga we na county assembly watuika gavana ni nyumwagirwo kudiu na mathina maria meko no president ndoka kumuingira to ningi oka kumuingira ningi mukuga ni aratigania na horo wa national government ni arokire horo wa county government tiga riu no ngana gugithukire muno muneane county yanyu muge president twendo dissolve county toria tonete na gukuma kueni na president hindi yari Uhuru na ni akiregire ku dissolve kana kunina county ya Makueni kibutha kibwana ni aneanite akaiga turaruta wira na county assembly ni magire muno ino ne ke ya beke ni no ya beke kete kirugame koguo ri maundu megi national government mara president arugamirire ni mabũrũri wothe no ni mwacoka moiga atiriri reke tuge na ka assembly gaitu na guku reke tuge na gavana witu na guku ahana taru arugamira ruhoge ru koguo president adiona national government gavana mbeca neyo na kuu ni agae na njĩra njega ni irehe andu awe kia wira mandagĩtarĩ matie kũgoma na kuu ũguo tondu ni kuri honge iria cia devolverwo kana iria ciareirwo county government na county government ni thirikari nene muno tondu ina hinya mũingĩ muno ni mbeca nyingĩ muno maheagwo na magĩtĩkĩrwo na magagĩthiaga kũrĩa gwĩ senate batie kuga atĩ matirĩthiaga gwĩ senate tondu mangiuga matirĩthiaga gwĩ senate gũtarĩrwo mathabu mao kana kũrora ũrĩa marahũthĩra mbeca rĩ no ũkoreria Wanjiku kĩũria na senate niyo hetwo hinya wa kuria magavana mheshimiwa ndiwe kana okire umwe wale maraiga hihi matirĩgeria gwĩ senate na ũngĩkiuga ũguo no akimenya nĩ gũkiuna katiba ya Kenya na no ko hindo ũkĩgũthwo nĩ chapter 6 ni agũcokia tondu na mune nĩ ngũmwe ndagĩka ya kũhinga no before tũkinyĩte ndĩmũnengereirie ahinge andũ arĩa mena thirikari iria ina pending bills iria nyingĩ mũno makĩria national government no tugire national government tondu ni mabilioni ma mbeca na sometimes waiga mabũrũri maingĩ nĩ kũgwa maragwa no Kenya nĩ ugeretie kũrorwo kana ku balance but you see no tugerie kuhana ta tura balance bũrũri no turage Kenyans arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũcio nĩ tondu andũ arĩa makoretwo magi supply indo iria matarĩhĩtwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ tondu nĩ tuiguaga mĩario mĩingĩ yathie na mĩario mega nĩ kwĩna mbeca kũigwo keheri-inĩ kũrĩhanwo but from there ũgacoka ũkaigua nĩ kwahorera na nĩ gwakira nile ndiramenya ati andu ni makoretwo makirihwo mbeca ciao na ngweterera muno ngigwa ndurihitwo na ni ukinyire kurihwo ni wagirwo gukorwo ni no uthii gotini na ndagwetwo gutondu riri thirikari ngiuna kihoto giaku no mithitange ugigwa ni umetwo kihoto giaku no ni andu a national government ni makoretwo makirihwo bill cia waria makoretwo magika ati makineana na ndirikana ta the president igire andu makiriro ba bill andu ni marihirwo ba contractors haha mawira megi affordable houses ya turaigaga atira no mheshimiwa igire ndonete uria iteithĩtie andu arĩa mandĩkĩtwo national ni housing iyo ya affordable houses nĩ ingĩ mũno anake na airĩtu na athuri na atumia na ningĩ ona tuge rĩu kwĩ kĩndũ kĩmwe gĩtangĩthiĩ gũkĩgũrwo nduka-inĩ ya katuka kanini atĩ affordable houses iriakwo ũgĩre thimiti ĩmwe nduka-inĩ ya Nyambura ĩ hau
Leo nä mwaka tondå project nene igärwo kwa harä source factory inä tondå one nyũmba icio nä enda gwakwo na mbeca nini itienda kå hå thä ra mbeca iria nyingä nä ikageria kå gä rä rwo kå rä a kå ngiuma kä ndå raithi koguo na thimiti ä ngä gä rwo factory inä ndä na gatagatä atä na andå angä marongerera mbei å guo nä gå kana mbei njega no ndå ngiuga wä gä ra kathimiti kamwe ha må ndå coke na nä nyå mba nene å raka ndatingĩhoteka anyway ti imaginable. That means in a way maybe nä tå kinyaga handå tå promise å turona sometimes no tå hinya tå gä tua kå effective nä tondå I remember hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na campaign mũno cia maũndũ megiĩ affordable housing andũ a Jua Kari merirwo we dirisha tũrĩgĩraga hau mũrango tũrĩoyaga hau haku then ũngiuga rĩu sometimes atĩ nĩ nyũmba nyingĩ tũraka tũkagĩra source ĩmwe nĩ kuonania nĩ tũima aya twĩrĩire harĩa Jua Kari nĩ tũkũgĩra dirisha kĩrĩa kĩhoto kĩao. Jua Kari sector nĩ ĩteithĩkĩte mũno na affordable houses reke ngwĩre. Wa mbere andũ arĩa mabundi marĩa makaga icio affordable houses no thiĩ ũrore maimĩte gũkũ andũ aya aitũ cuma kore gũsupply kore matirisha kana kĩ citiakwa atĩ nĩ andũ angĩ icinagĩrĩrwo hau nĩ andũ a Jua Kari wakora nĩo maracinĩrĩra na nĩo marutirwo gũkũ sector-inĩ ti atĩ nĩ ũkaga thoko-inĩ wakora gatirisha kamwe ũkagũra nĩ cuma ciagũrwo kũrĩa cikuma icoke icinĩrĩrwo na ciake tondũ nĩ project nene ĩgakĩrwo harĩa yagĩrĩire koguo nĩ mateithĩkĩte mũno nĩ harĩa we ũtarona kana tũthiĩte gwĩka research na tũkĩaria ũguo tũgathiĩ tweka research na tũkarora wega iraima kũ no ndagweta kĩu ta thimi tondũ ndĩgĩthondekagĩrwo harĩa warĩ ĩyo nĩyo ya kũgĩrwo kũndũ ta factory-inĩ no ndũngĩũka we mwe gatuka gaka ũngĩgĩra gatuka gaka ona gũtingĩkorwo tondũ nake hĩndĩ ĩyo nĩ watunya arĩa marenda gwaka thimiti yao arĩa marenda gwaka na hau arĩa magũraga he Nyambura kana he Njoki nĩguo kũgwetaga ĩyo ĩngĩ kũgwetaga nĩ ya CDF nĩho njugire atĩrĩrĩ NGCDF ĩyo no ĩhote kũgũra nduka-inĩ icio tondũ ka project kanini gagataraca kanini kabarabara kanini acio magĩgũkorwo makĩgũra hau rokari nĩguo kũrĩ gũthiaga ũguo tondũ kĩndũ kĩngĩhota kuoneka nĩ kĩna impact hau. Mwaci tũkwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ pending bills na ndiũĩ ũhoro wĩgiĩ pending bills harĩa we knowledge yaku harĩa maũndũ makinyĩte na ũrĩa thirikari ĩkinyĩtie ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa pending bills na tũrarĩha ma contractors aya a waki wa mabarabara kana tũrarĩha nginya ma suppliers na kana nĩ ũkinyĩirwo nĩ information ya andũ arĩa makoretwo marĩhĩtwo. Wa mbere reke njuge atĩ Maina no wega gũthathaũra na kwenda kũnyita wakiri mbaru ndĩmwĩre kũrĩ na devolved government icio ciĩtagwo county na county nĩ ciagire cina wĩigĩrĩrĩki gũtigĩrĩra atĩ itirathiĩ na mbere kuongerera pending bill ingĩ na nĩ irathiĩ na mbere na kũrĩha pending bill icio tondũ pending bill icio warĩkia gũka wĩ governor ndũngĩtwĩra kwĩ mũrĩkagi ũgoka nĩgetha agacoka gũtuĩka nĩ akarĩha mawĩra macio marĩ marute angĩkorwo mawĩra macio nĩ mekĩtwo auditor general nĩ arĩkĩtie kũma audit na akauga project icio nĩ ciarĩkĩte na nĩ ciagire kũrĩhwo tũtiagire gũtuĩka atĩ andũ acio nĩ Ngai ũkoma matu-inĩ oke marĩhe kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo transition ya governor to another koguo magavana metĩkĩre gwĩkĩra kĩratũ kĩu mũhuko na metĩkĩre atĩ wakora governor ũrĩa ũrarĩ kuo akorwo nĩ kũrarĩ mathirĩ matarĩ marĩhe ũgetĩkĩra onamo kuma undertake nĩgetha andũ twĩtĩkĩre gũthiĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũruta andũ aitũ ũkĩa tondũ kaunti ndĩciragia ciokire nĩgetha ikuhĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo services kũrĩ andũ no tũkũmanina koguo mũtingĩkorwo atĩ andũ acio tondũ contract nyingĩ iheagwo andũ acio a matũũra macio na andũ acio matũũra macio magĩtuĩka no gũcaya maracaya matikĩonaga ũtheru wa kaunti icio rĩ nĩ kuonania kĩrĩa kĩroto kĩu gĩtikĩruta wĩra kĩagĩrĩire koguo magavana nĩ ngũmoria atĩ ĩkĩrai kĩo gĩa kũrĩha mathirĩ maya tigai kũhingĩra bairũ cia andũ gavana ũcio wahĩtũkire atĩ kĩrĩa kĩarutĩtwo gĩothe mũhingĩrĩrie self-inĩ atĩ mũtikũrĩha na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuuga atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo nayo thirikari na mathirĩ macio ndakwĩra Maina marorete 700 billion Kenya shillings na thirikari thĩna wao no kũrĩha skewedly tarĩu no ũkore nĩ yacaria mbia cia mabarabara no acaria mbia cia mabarabara kũndũ contractor arũgamĩtie njĩra ndĩgũthia njĩra yakĩtwo quota kana nuthu nĩgetha acoke kĩ site ũrĩa warĩkirie wĩra ndarĩ kũndũ onaga ndururu yake agathiĩ kũrandũra koguo akakiuga atĩrĩrĩ no wega no akiria ririkane atĩ macontractor maingĩ mena oda nyingĩ mũno mathiĩte makaheo nĩ magoti ma kũrĩhwo no tũgĩtwarire andũ njera ũrĩa akiugire magĩthiĩ nĩgetha makĩrĩhe tondũ nĩ kũrega maregete kũrĩha
na uguo ndari balete gwakorwo ati thurari gutarukira hau uturaga hau no na no maina wa system ciagire kuruta wira ati waruta wira waku wa invoice wira ucio gakorwo kuma na mbia koguo nyamo yaku iratuka pending bill niki na yari budgeted for maundu macio makarorwo na njira nene tondu thirikari kuria kwagia na deficit ni kombaga ikaihuria koguo harikia gukomba ri mbeca ndigitie gutwara kungi ugatigira akorwo uma thiini wa projection ni warihwo mbeca ciaku na nironire muthenya ungi hahe mutumia haitu haigutwo bypass mutumia rutagwo Jerry urakuire na arakuire akirandura kanjo ya Nairobi 36 million na arakuire atari murihe mbia icio na bengi ndingietererwo kire irahura matinga make matatu ngengere mundu ugathina piu no wokire guteithia wokire kuruta wira wona kanyamu no andu hakuona kanyamu maina ugatuka mutheni wa kangoya mathina macio maguthinia andu itu mondiroiga ni maroro na njira nene tutige kuraga andu itu economically na ona tuga thirikari ati biu ni reka maundu na thirikari ni economy rira yakura reka economy ritikire gukura mihuko ya andu na hu ni hondiroiga twaruta mawira guko gorona kindu gitagwo support ya mundu ucio rarutirwo wira in return akare handu mawira na tondu ndigucira maina umuthi no tukorwo twina andu marathina makatuka indo ciao ni kuhurwo ngengere marutite wira no wega tugakorwo twina andu ona mena tha ma office no ndungigetegera andu no arutire marikirie wira no okire ukifuragi wira ucio kiuga wira ucio kiambe credit we governor no ndukwenda kuigua ati no hote kuriha mundu nduru yake na niguga ati uhoro ucio ngirwo na njira nene no tume tugie na tuigue ona county guka gwacio gukire na kihoto tondu county ndungijira no county na services county services both way service providers ni mona mishara yao na service andu makinyirio maheo tugata wao thank you wakirira kurengereria ndagika imwe na ndigetha twinikirerie na no twire urona uteti utugithie twathi uguo na gacira kau tuthiete nako ndio na maina ukomete treasury ni wega wakiria menyo uguo thina ule munene ukomete treasury na ni ugukora taru project twambiriire project cia bata muno taici etagwo county aggregation centers icio ni project cia bata muno cia gutuma andu o county kiria gikoragwo gikurio kana kiria kiumaga matura mao gigiuka handu thoko-ini imwe ati no muhote guthi kumenya wakorwo ni kiria kiuma Murang'a ni ugikora county aggregation center na nyamu ingi cietagwo flagship project cietagwo industrial park cia county ya Murang'a yari na ngima county ya Kirinyaga yari na ngima Eldoret Busia na Kwale ma project macio mabata muno gutiri manire magikua na project icio ciothe ni ciambiriirie na ikapiki gakinya nuthu no wira ucio kiriga no thirikari budgeting igakora ati budget mwekira mbeca cia ni ciekirwo no mbeca gukinyira raia nigetha ithie project ni yo mwaka wa thirikari ugakinya ukahingwo na wahituka gutiri carry forward riu acio mageterera budgeting mwaka ucio korira mathina macio ni ma thirikari mena thina na thina muno wakiri ukomete ha treasury hau mbeca igagirwo wakiri atirikirerie tondu wa mahinda maitu kurigana na uria uteti urona wikarite gacira karia urona tuoete tugikinya 2027 urona bururi tugukorwo hana atia ingenda bururi ukora thayo ni mwenyewe na tugithibeka githurano tutigae gukanirira na ngwetire haha ithue tuciaranirwo hamwe turi ya Kenya na tungenda thayo no tungithie na njira ihana tare bara kana turacocera ukabira gutigikorwo gwi kwega na ndingenda kugia na nduthuko bururi uyu ngenda kuona thayo haria hangi ngenda kugweta ni ati atongoria itu a dini Christians na Muslims ni mwagirwo kwariria atongoria aitu amung'ethaniro na yangi me thirikari-ini nigetha at least ukorwo atiriri ni nyue mwagirwo kwa mwe conscience ya society tondu ni mwagirwo kwa mugitwira ture muri atungatiri inyue mutikarekage maundu mathi maririo kanitha-ini megie gucongera ngui ni mwagirwo kwa mukiuga ehe muteti wona woka kanitha-ini warie kaundu karia turenda uthie no ikare na uria mitaratara ya kanitha ikoragwo tondu maundu maingi maria maruru na miaki mingi kuria yakagirio kanitha-ini atongoria me hau na warora ahunjia acio ringi atongoria itu kanitha one gutheka maratheka kana makahura ruhi na hindi iyo ringi ni irumira ikio kana ni mbara iracongerwo kana ni ukabira urario tugerie ukorwo tukirora wega muno tondu ukorwo uhunjagia thayo
ora mutongoria ukurugama mbere yaku akone bio wakomwirete na bio gukwari uhoro wa kiugo kiria gikurehire gia kanitha no andu karume mundu andu gacokie bara na wakie mwaki nigetha Kenya ikare na thayu no kanitha ingikira ihurage huhi ria kurathuka riu tukurigwa atiriri na ni twakihokeire mioyo itu tutikora magituroragire oro ugu kana ture hamwe nao magikuko mahana anabi aria atene maikara magithesa thesaga andu makamera ihi gerajire no niguo Ngai witu araiga na makanitha mama gukwira marahoro riu ginya na tear gas na na motea ndagweta ndaiga mundu wothe wigi kanitha-ini na mu Christian kana Muslim leader ni agwete undu ya muru nere mutongoria uria wi hau uria woka ku akamwira ehi ha tutikwenda ki maundu maya na ni undu wa riri mandiko ni maigite uria mothe thoma akirikanio kana uria thoma Korani maundu magie bara Ngai ndakoragwo akiuga andu bathi makarwe kana makarumana kana meke maundu maria moru koguo ithuĩ mutongoria wa kanitha wothe ni agigutwira tuka guku no gutiukaga undu moru kana guke kiundu kihandike ku kanitha-ini atangikorwo na inyu ni muretekera maundu ma moru mahane Juja uga niki urenda gite kia mubunge wa Juja okay ngetha ngihote kunyitirira Wanjiko waku to ni kuo gwitu muci okay thank you mweshimiwa atia gas ni ciathirire reke njuge no ihorahorete na tukihoya ati kihore biu bururi wikare uria wagire wikara ketutige wikara bururi utu tari bururi witu bururi umuthuri witagwo akiri ni wega bururi waruirwo multipartism na nduri tutiri tayari gurucio gucoka kiama kimwe koguo no wega tuhe multipartism yo gitio tuhe democracy gitio na democracy ni kiria katiba yendekithĩtie gĩtĩkĩrio agoro ne freedom to worship akiandu mahoe tia guthi kuhura andu tia gas kanitha thĩinĩ tondu ona we ndunagirio kahoya kuria ukwendaga guthi kuhoya ni kiri kiugo no guo wakiria gweta ati miario miruru tukiga mtore kanitha thĩinĩ hagigia na control ni wega na ndigwiciria kwi miario kinyete hau ya gukorwo miario miruru kwario kanitha-ini ndimeiguite na ningwiciria ati andu mahete kanitha gitio kiria na njira nene na ithuothe tungihe kanitha gitio ni kiru kiaga tondu o mundu ena kitio ena kihoto gia guthi kuhoya Ngai wake haria kugo ne kada guthi gwika atia kumuhoera ona ngigwa gutinda gwakwa nyumba ngimuhoera gwakwa nyumba kihoto no kinjitikiritie koguo njuge watho uria wandikithitie reke tuhe watho gitio na tutige gukorwo tukihuthira hinya muingi wa uria kihoto kiria gitari gatiba-ini gitikiritie na andu othe maheana gitio bururi ni gukorwo uri umwe na bururi ni kuhota kuruta wira na njuge ati ndigwiciria haria tukinyite kwina handu turauga ati riu kabira ino kana iri ingi tondu ngirona andu aria methe opposition ni kabira cia mihiriga mingi wakorwo ni Karoso Musyoka ti Mugikuyu wakorwo ni Motiang'i ti Mugikuyu wakorwo ni mundu witagwo Marwa ni mukabira ungi kabira icio ciothe ni ndukanu koguo gutigwicira he andu turauga riu ati kabira ino aca turauga Kenya na aria marahoya kura me opposition marahoya bururi wa Kenya wi mugima na kimuthamaki arenda gucokio ni bururi wi mugima ugu ithuothe turari uhoro wa bururi wi mugima ndigwiciria ati handu he nguingioka cia ukabira tugicocana ki ukabira gwa ukabira tutire hau ngwendaga ucokie tondu wakiri ni akuria ngithuru governor to mothe no uthi thiini wa senate ndigitira guthie tondu watho witikiritie ati senate nio ikoragwo na wigiririki wa ukorwo mathabu ma auditor thutha wa guthii through audit report nio mena kihoto gia gwita governor acokie kwerire cithini wa audit na kiu ni kihoto ona andu metagwo assembly maria na wigiririki nikio mathuritwo ni gatiba nigetha makuhenya mwitagwo checks and balance uguo ndungikiuga ati tondu no governor ati niwe mukuna ruku ati ora county renda gwika ati ndungika to policy iria uri thondeka ciaku no mwaka igathie thini wa chamber iyo ya county igathika hewa approval yotho kahota gucihuthira uguo wira wothe ni confirm ni ngakinyia haha na yo kwaerera hau na yo karikiria hau ithuothe tugakorwo tugichekana ni ukariha pending bills pendigiriro maina tondu macio ni mathire ma Kenya kwagire guthondekwo governor arikia guka aikarira giti atigirire ati ndana kuria pending bill ingi na ndiki kwaga tamana ni muno ya gwikaga tendering ya mawira mbeca iria wagire gwikaga tendering cia quarterly ukamba ukarogota mbeca ciaku ona quarter na iria ciuma thirikari ni gotoshuka quarterly ukarora no ariha currency yaku ukarora savings iria watigia
savings ile wena cio kona ni mawira maigana ati ungitenda nigetha mawira macio watenda ukariha ugathi uguo in quarterly form no tu ugatenda ya mwaka mugima na projection ciaku nacio igakorwo itina kinyanira no na target ile cia korogota magoti rĩngĩ wĩna deficit ya bilioni ta 8 mawira ma bilioni 8 ni kuonania ndukahota kuriha na mwaka ũcio ngena ũrĩmwo nĩ kuriha ucio ngerwo nĩ kuri ukiumaga korwo nĩ 40 bilioni watiga maũndũ macio nĩ magire kũhingwo na nigetha ugeka maũndũ kũringana na mũbango na number 2 ugacoka thĩinĩ waku nigetha ũhote gũteithia andũ aya mena pending bill ndũngĩhota kũmarĩha ũtarĩkĩrĩte mbeca ciao thĩinĩ wa budget koguo ũgĩka budget yaku ugeka budget ya mwaka mũgima ũkũreduce kĩ nyamũ igwĩtwo pending bill tondũ ũngĩmĩhota mũthenya ũmwe no thiri nĩ reducible ukahora na wĩra ũcio nĩ ũkũhota kũrĩkia tari na mũikarĩre wa Nairobi mũikarĩre wa Nairobi kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ Nairobi mathĩna marĩa mekuo nĩ manene pole sana andũ arĩa mũkoretwo nĩ mũiyũro wa maĩ na kũrĩa barabara irathingarĩte mũno na nĩ wega kwĩra andũ arĩa metagwo Kenha arĩa makaga barabara iria nene arĩa metagwo Kura ona Kera ona nyumu no ũigĩrĩrĩku wa gwĩka barabara ta ici ciĩtagwo cia overpass barabara cia gũkũ igũrũ irakorwo ciĩna thĩna mũno wa mũiyũro wa maĩ koguo nĩ mwagire kũmenya atĩ njĩra cia gũte maĩ nĩ marima macio nĩ manini mũno nĩ marathingara nĩ hinya mũno mũmenye ũrĩa mũgwĩka ta thirikari cia barabara tondũ mawĩra ma mũtikauge no county government mũgũtikĩra mawĩra macio ona nyumu Nairobi mũgererie gwĩka ũrĩa mũngĩka nĩgetha barabara itigũcoka gũkorwo atĩ nĩcio irakorwo inyitĩte maĩ barabara cia nyune nĩ nacio cina thĩna nayo county nayo ĩkĩrĩre kĩo kũhingũra njĩra cia maĩ na andũ arĩa makĩte njĩra-inĩ cia maĩ mũtikĩre kũmenya atĩ ngoro nĩ wakĩte mũgũnda na ũhingĩte njĩra ya maĩ ũkamenya we nĩ ũratũma kũgĩe na mũiyũro wa maĩ koguo njĩra ciagĩrĩire kũmakwo nyũmba ta icio ciothe iria ihingĩrĩirie sewer line tondũ kũrĩ nginya andũ makĩte sewer line ũkamĩhingĩrĩria ĩgerere gwaku nyũmba njĩra icio nĩ ciagĩrĩire kũhingũrwo nĩgetha andũ matige kuona ũgwati ũyũ marawona na nĩgetha ithuothe tũkorwo twĩ rungu rwa watho koguo ndĩroiga ona tũkiugaga atĩ kũrĩ ona ũtingĩaru wa county ona ithuĩ tũkinyĩte tũkagĩa na tamaa ũkanyitana na thigari cia kanjũ ũkanyitana na maobica ma kanjũ ũgaka harĩa ũramenya hatiagĩrĩire gwakwo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njũru tondũ ũkũhinga njĩra ya maĩ nĩgetha wake mũciĩ waku no we ũrĩtũmaga andũ arĩa angĩ marĩ thĩna we ũgateithĩka wĩ wiki nĩ kũrorwo maina na nĩgetha Nairobi tũmĩige ũrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ kĩndũ tũrĩkinya Nairobi tũgĩe Nairobi ĩna thayũ gũtarĩ na kĩndũ gĩtagwo planning and proper planning mĩbango ĩrorwo na harĩa tũkinyĩte andũ monaga thĩna makahota kũruta thĩna-inĩ ũcio thĩna ũrĩa tuona wa maĩ twagĩrĩire gũcoka barangimo na andũ aitũ arĩa tuona ma engineer tuikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũgwĩka ithuothe twĩ hamwe nĩgetha tweherie thĩna ũyũ wa maĩ togwa mbura yaura tũgakorwo na mũiyũro wa mahiga tondũ ũngĩona mahiga macio maraumaga na rũgongo maina nĩ kuonania kũrĩ andũ makĩte nyũmba na gũkũ rũgongo cia ngoroba makahinga njĩra cia maĩ makaga njĩra cia gũcoka rũĩ magathiĩ na barabara koguo njĩra icio nĩ hingũrwo nĩgetha maĩ matigũcoka gũthiĩ na barabara makagera kũrĩa magĩrĩire gũthiĩ magaikũrũka rũĩ. Thank you nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa na wakiri tugaga the law is very clear no rĩu tũti understandaga how clear is the law tondũ kũringanaga na mũndũ ũrĩa ũratetera mũndũ hĩndĩ twoka kũrĩ inyuĩ no nĩ tũgũgĩũka nĩ tondũ gũkĩrĩ na maũndũ tũkĩrĩ namo na arĩa matarĩhĩtwo manyũmba twethane na wakiri nĩ wera noguo nĩ ũgũteithĩrĩria nĩ tũkũmarehe nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno makĩria tũtirĩ na mbia cia kũrĩha rĩu nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tũraharirio manyũmba nĩ ndĩrakuoya wakiri andũ akwa Kariũmbangi matirĩ marĩhwo na andũ arĩa nao maramomorerwo gũkũ Eastland matirĩ mararĩhwo nĩgetha wakiri atũteithĩrĩrie njĩra ĩyo. Thank you ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria thank you mheshimiwa James Gakuya thank you wakiri nĩ tondũ mahinda macio tuma na wakiri Bio Kamau na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũgĩteretaga na gũkĩaranĩria tũgĩkĩmenya maũndũ maũkorwo maikarĩte atĩa ngwĩraga onawe warie wĩiguĩke kĩmenyo mwenda tũraga kĩnyũthi ndarĩ njaigoti ndũkahane arĩa moigaga o ũrĩa mũkoiga onawe tua matua na nĩgetha wĩiguo na makĩria ya mothe oya kura nĩ tondũ mwaka ũmwe na mĩeri 10 yũkĩte nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga kuga nũ